Karibu sana mwiroreri thini wa Kikuyu TV na riu kuri ndeto ingi gikukia Jeffa na uthuthuria wa gikugiki ni ati DCI ni makireketie gukorwo magitabanitie uthuthuria wao magaikorwo makirekereria fairo iria iragitariria ati uma kwa uma ati Jeff ni kwiyuraga angikorwo akiyuraga kana iria igitagwo suicide. Fairo ino nigitariria wega uria gikukia Jeff giagikorwo gigikiumira haria igikiugite ati mundu ugutwo DJ Fatso Jeff o hamwe na hiki atatu ndereba wake o hamwe na kazini yake ni magikorwo magikinya kwa DJ Fatso utuku na thutha wa gwikinya kwa DJ Fatso ni magithire na mbere na cherehe ciao. No magithie na mbere na cherehe ciao ri kurakirikana ati Jeff akiri muriu muno na ni akianjiri gwikorwo agitahika na hau niho akioirwo na agitwarwo mwena wa bedroom kuria agikomirio niguo njohi igikorwo ikirikira akiri bedroom agikomete ri nake DJ Fatso kazini yake o hamwe na hikia na ndereba wake magikiri sitroom kuria magithiaga na mbere na cherehe ciao. Oho ri thutha wa gwikorwo magithiete na mbere na cherehe ciao kwa kahinda karaihu ri aidetu ya mage ukite na DJ Fatso ni make kiugire ati maragegenda gwikorwo makiinuka na hau niho DJ Fatso agitwire itua ria gwikiuga ati ni agwikorwo akima drop na ngari yake na hau niho magikorwo magikiuma magitika kazini yake ndereba wake na Jeff agikomete bedroom. Thutha ucio ri mundu ugwitwo DJ Fatso akirikia gwikorwo agikiuma ri kazini ya DJ Fatso o hamwe na ndereba wake ni magithire na mbere na cherehe ciao. Thutha wa ndagika cigana ona ri kazini ya Fatso mena ndereba wa Fatso ni magikionekanire magikiuma nyumba magikuruka nginya kuria thi mwena-ini wa parking kuria magithiete gukirora kana DJ Fatso ni agicokete na hau niho magikionekanire CCTV ni makimurora mwena-ini wa parking. Thutha ucio ri ni magikionire DJ Fatso ndagicokete na magikiingira lift-ini gukiambata gwicoka nyumba. Kurakirikana atiri kuringana na riboti ya DCI ati makiri lift-ini ri hau niho mwiri wa Jeff wagikionekanire ukigwa kuma ndirica-ini na koguo riboti-ini igagikiuga ati hatiri uria eri aya magikuruhanio na gikuo kia Jeff tondu kuona ati riria mwiri wa Jeff wagikorwo ukigwa kuma ndirica-ini eri aya kurakirikana makiri lift-ini magicoka nyumba ri niguo kurakirikana DJ Fatso ni akirikire gwikorwo agicoka nyumba na agikinya haria thi ni arakioneka CCTV na akirora mwiri ukiri ho akinyita kanua na agikiambata nginya nyumba-ini yake. Agikinya nyumba ni agikiurire kuria Jeff akiri na agikirwo ati Jeff ndaragikorwo akionekana na hau niho agitwire itua ya gwikorwo akihura riboti borithi ya gugikiuga ati mundu ugwitwo Jeff ni aragikorwo agikiurite. Oho ri riboti ino ya DCI ni gitaririe igagikiuga ati mufuto wa Jeff wagikorwo ugikiuma ni undu wa uria agikorwo akihatiriria gatirica-ini karia ni kanini na hau niho mufuto wake wagikorwo ugikiuma. Koguo kuringana na riboti ino irakionania ati Jeff ni kwiyuraga agikorwo akiyuraga no ti kuraga kuringana na uria andu maragikoretwo magiciritie na riu riboti ino igagikiuga ati kwahota gwituika ati DJ Fatso kazini yake o hamwe na ndereba wake mahota gwikorwo matikiri na mahitia koguo makere innocent. Kuma guku kwa Kikuyu Star TV tugagikuria we urona ta cira uyu uthuthuria ugikitwo uria gugikoretwo gukiagirirwo kana urakiona he maundu makihithanitio nginya kahinda kangi ri guku ni kwa Kikuyu Star TV.